Ceceni-inĩ ĩno ya borithi ya Narok nĩ kwĩrwo atano maraire makĩhoria ũcũrũ metereire kũhingũrĩrwo thitango na mahĩtia ma kũnyitĩkana makĩendia ndawa cia kũrebia itũũra-inĩ rĩa Kisisiri kaunti-inĩ ya Narok. Ekwĩrwo aya maraikirio ngono hĩndĩ ya mũngũrũrio wa borithi itũũra-inĩ rĩu kuona wendia wa ndawa cia kũrebia nĩ wongererekete na gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Kũringana na mũthuri wa itũũra rĩrĩa Isaac Mwaniki nĩ atarĩirie ũrĩa arutwo a thukuru maingĩrĩtio wendia-inĩ ũyũ wa ndawa na makĩria wendia wa bangi amwe na amwe ekwĩrwo atano arĩa maikĩtio ngono arutwo erĩ nĩ a thukuru wa mũthingi na thekondarĩ. Sikitika sana siku hii ya leo kuona kwamba wanafunzi wanapewa bangi ndio waweze kwenda kusafirisha wakiuza kila wakati. Tumeishi tukifuatilia hii maneno ya bangi kwa miaka kadhaa na nimeishi nikionya watu katika hiyo kijiji kwamba wasiwe wanasafirisha bangi, wasikubali kusafirisha bangi. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhĩtana na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno Western Isiaya nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde na agakumithia ciĩko ici na njĩra nene na oho akoria aciari gũkorwo makĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa ciana ciao ireka hamwe na kũmatara nĩguo metheme na kũingĩra wendia-inĩ wa ndawa cia kũrebia. We are really in particular thinking of the children, school going children, and let the parents kindly look into it. The matter is already under the anti-narcotics, the DCIO and the DCI Narok County Government. Nyina wa ciana iria irĩkĩtie gũikio ngono hamwe na andũ arĩa maikaraga nao nĩ mareganĩte na ndeto ya ciana ici gũkuruhanio na ndawa cia kũrebia na kũria ũthuthuria wambĩkwo nĩguo kĩhoto gĩa ciana ciao kĩoneke. Mimi sina wazazi, mimi ninakomboa nyumba, ni plot ndio nimeshikiwa na mwenye anauza bangi ni huyo mwenye plot, sio mtoto wangu. Sijai sikia ati anauza bangi. Hata huyo mtoto yake anasema huyo anawekelewa anauzaga bangi. Ndio naitaga kwangu ananitolea fakando kwa mamiti na sijaona kitu yake baya hata moja. Rĩu ekwĩrwo aya megũikara moko-inĩ ma borithi nginyagia ũthuthuria ũrĩkĩrĩre. O rĩrĩ nao borithi mehotorete kũhotomia wendia wa ndawa ici kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV Ngetwo Nduta wa Nyuthe.